Ona gũtuĩka mathomo marugendo rũrĩa bũrũri wa Kenya ũkinyũkĩtie kuma hĩndĩ ya wathani wa mũthũngũ onginyagia ũrĩa wagĩire na wĩyathi nĩ mathomithagio cukuru gĩkundi gĩa kũrũ kuma mwena wa ng'enda Kĩambu maugĩte harĩ bata andũ ethĩ kũheo kĩrĩra kaingĩ nĩguo marikĩrwo nĩ ũhoro wa thogora ũrĩa warĩhirwo kũgĩa na wĩyathi. Mĩari ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ ciĩko cia wĩkinaĩ iria cironeka ũtukũ na mũthenya ũteti wa kũgayũkania andũ ungumania gatagatĩ-inĩ ka mangĩ marĩa akũrũ aya marauga nĩ maranyararithia mbaara ya wĩyathi. No ndĩmerire macoke thutha makinya magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha mathuthurie kĩrĩra wega nĩgetha matikanarekererie bũrũri ũyũ witũ tondũ rĩu ithuĩ nĩ gũthira tũrathira na tũtirĩ na hinya. Rĩu inyuĩ mwĩharĩrie atĩ mbaara ĩngĩũka no mũrũĩra tĩri ũyũ witũ na ithuĩ twahũragĩrwo. Na nĩ matwĩyathi nĩ kĩndũ kĩa goro mũno mũno tondũ the movement we have now in this country aciari tu matiana movement iyo matihotaga gũthiĩ kũrĩa mekwenda gũthiĩ. Ũhoro wa kwĩyatha na kwĩyaria matiarĩ na wĩyathi ũcio. Mbaara wa children mena kĩ? No matina history harĩa hoimĩtwo. Akũrũ aya mararirikana itemi rĩrĩa manyitĩrĩire hĩndĩ ya bũrũri kwĩgwatĩra wĩyathi. Ndũngĩthogora wa wĩyathi menyitia mĩcibi ũrĩa aciari ao kana aguka wao menyitagia. Hĩndĩ ya wĩyathi njũĩ twararaga mũtitũ gũtwara irio gwĩka atĩa no tondũ matiaiguire matiũĩ ũrĩa wĩra ũcio twarutire nĩkĩo no mũthĩ ũyũ marona wĩyathi ta woirwo na kamanengereirio na gakombe. Na the problem tio nĩ aciari tondũ matiramahe history where we are come from nĩgetha tũgĩe na wĩyathi ũyũ. Tondũ no wega ũngĩkorwo na history nĩ ũkũhota gwĩtĩra wĩyathi tũrĩ naguo. Marĩtie makĩheo ũteithio wa irio nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma gĩcigo gĩkĩ arĩa onao morĩtie Akenya kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe. Arĩa twĩkuo a marika maitũ tũtakorereire wĩyathi wa bũrũri ũyũ ũgĩcario nĩ maithe ma maithe maitũ na maithe maitũ. Andũ mambe metigĩre Ngai tondũ ũhoro ũyũ watoririo nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ngai. Ũcio ũngĩ nĩ ũrũmwe. Ũrũmwe tu tondũ noguo watũmire rũmwe twitũ rũhote gũtoria mũthũngũ atweherere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ mĩaka 58 rĩu kuma bũrũri wĩgwatĩre wĩyathi. Ngĩribotera Inoro TV, Getwo Karo, Kĩnyugo, Mwaura.